Rake nai. Hey, kone guo thikageria kio kia Ngai ngiri kundu kurere muno we. Ungiatwikire atithiko ritere muno. Karakora iteko ri mugatoreki. Ngiri munene muno kanitha-ini. Watarĩria tarĩ theology ũrathomithia. Watarĩria wega mũno na kauga nĩ gagũkenia nginya wauga waganu. Kana kau no kone kamũhunjia. Korakuĩte bishop. But it is very normal na mũthuri ũcio rĩu ingĩenda we ũmũtare ta mũthuri ũmwe. Na ikĩenda no ũngĩkĩre ha ikũmi thikĩre gaĩ. So it's very possible. Kogeithia murori wakwa njoke ngunyitogene thini wa tabarĩta ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ tinamba ko kĩgacĩra thini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũkĩnyamũkĩre mweko ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega ũgĩkũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku na nĩ kũndũ gũthaka mũno na ngwĩraga one day one time ũkocerere gũkũ mũciĩ nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩra ng'ano ciao kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku no tũrathiĩ na mbere tũkũrikania Terrain Africa Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu Kivandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna barabara kwĩna maĩ kwĩna thitima na nĩ project ĩirigĩirwo na thitima ĩgacoka tũgekĩra matawa ma street light kũu ũguo na kwĩna barabara kwĩna maĩ nĩ kũndũ kwega mũno na rĩu kwĩna offer marendagia broti ciringi 350,000 no rĩu no hote gũkorwo ũkĩgũra na ciringi 300,000 wetĩkĩra gũkorwo ũkĩgũra broti yaku na ũgathiĩ na mbere ũkĩhotanĩra iheo mata mbũri cia thigũkũ nĩgetha tũkĩharĩria kũingĩra thĩinĩ wa Christmas ũgakorwo wĩ mwega. Rĩu Terrain Africa no kambuni hota gũkorwo ĩkĩendia mũgũnda na ĩgakũnengera title within 2 weeks angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda nĩgetha mwaka ũtanathira ũkorwo wĩkĩgĩra kĩya kĩmwe ũrabatara kwĩ na CEO wa Terrain Africa direct Mr. Simon 0713 64 22 21 nĩgetha agũikie mbere no wega ngũrikanie Promito marĩ o kuo. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ rĩu mena Barista Gardens Phase 2 wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku no mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161 mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa
wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mweke uyu twinaguo na njira gwika uguo nigetha nawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Thank you so much, asante sana, karibu sana thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Tata wa muriga hena kirugari araigua kana ki hot flash awe nawe gwira maundu gathii kwani neke twarie ho neke twarie maundu mothe tondu ti thiri ngai wasani bende na gathaka it is beautiful. Thank you gathaka gacoka kinyithania na mbete chamani ni wa fegi nene wakihikania ri mundu ahika riu kae ugituhe thayu chamani wa sako asa sako ndingihota uguo ireke ngwire ni ngai munene na even nowadays the level of the choices of dress they are on top notch. Nisironeka he mundu hena mundu onda kuga hindire ngiyothe ndirakoragwo na mundu. Of course we know we have a very bad mentality about ati mutumia ndetikitio ati no akorwo very independent na hote kwikira maundu. That is very wrong. I have some of my friends who work diaspora na gimakorwo nja ya bururi majiraga especially in US, women are getting more money than men and they have a lot of freedom. So no yo tikuga atiriri ati tondu ni uragia independence na ni uragia mbeca cia ndurabatara handu wihosagia of course you need obeto ehosie you need wiring mundu akenaga kwa joy wa independent ucio independent aonete mundu ramwenda atiru atangigwikira ya gutindu itangigwikira mundu raku respect heka ribo kamwigai wa njoroge kera gwatiriri mutumia ona ngithakara abataraga kwendo uguo. But we Africans we do not how to treat women. Murenda riri mutumia ni ngombo, mutumia ni wa guciara, mutumia ndari na no ti othe tondu ti muthungu ndinake. In more advanced country ta na kuja ati taru mutumia wako aiko ndenda sex digimo force ndugi ni haro ni ukurikwo guku ni haro no ndenda kuhe mwihoko tondu ndirenda kuhe mundu mwihoko ikarite handu ndiri na muthungu na ndiri na mundu wi diaspora reke twambe ngwire na ari oho kuri ona mwihoko ti nyuothe oru na ndireciria nawe nduri muru. Of course I'm not a good person. Tuikarite ri you are not a good person. I'm not a bad person. Ndi mundu ikaraga wina thai. Tondũ mundu tingikarite miaka yo tuikarite nawe tukiragwo ciugo iria twiragwo. Of course ngani murakomania tugekira ini tukomanagia heno ndungi na tutiregaga by the way ruo na watinda ugikararia kana ugikurega kana ithu ni those are ni maundu personal. Exactly. You do not wash your dirty linens in public. How have you been? Ni ndi mwega muno ndi na uru kuma twirigaine ndacoka ringi ndi akuri ndireteraga uraga muno ni wegomere ari atiriri ni uracetaga kambuni nigetha hote gutungata andu in a better way na ni urenda kwiraga atiriri rimwe njigua uru customer ni twaria na inyui haha ni hurire thimu ndino tondu systems tirari in place so ndirari no maka systems othe cingirari in place na nigetha ndekereria andu angi na gutiri kindu gicama ta komenta andu ukamarekia ukamona magithie ukamona mathire riu thaici ni marahota kuruta wira ucio wega nikio ndiroye. And you do not have to be there. I don't have to be there na ningi ndirekaga a lot of research na gwithi na mbere na gwika research ni undu wa maundu maya. Yes, that is my mothe ndiraviriti mothe wi munyotoku Of course. Yeah, what is now you are umothe wi wira-ini thaici nduragio ri baku nduragio ri mwiri. Yes, tugeithie. Karibu sana mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Karibu sana njitagwo Carol, your health coach kana tata wa mwiri. Ndagiuka nigetha twaranirie. Thank you ni tondu wa support iria mutuhete. Thank you tondu kuma ndacoka ni ndiramwirire riu ndi kuria moya ndire
nderirwo mũrathire kũu mumanĩte thutha moya ngurubani ndirerwo nĩ mũthiĩte Rongai kũrĩa Healing Rain karibuni sana na nĩ mũthiĩte na mbere na kũni support kĩya mũrathime mwĩke wega ũkai nĩgetha tũthome na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B Rejuvenating Nature's Beam kũrĩa tũroraga maũndũ ma kĩmerera ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ rĩu rĩ tũkwambĩrĩria ũmũthĩ twarie ũhoro wĩgiĩ atumia aritũ na process ya kũritũha then tũkĩmenyaga maũndũ ngũrani ambagia show na roho karĩkĩrĩria na mwĩrĩ hebu njũria atĩrĩrĩ mũtumia ũrenda kũgĩa mwana rĩ abatie gwĩka atĩa wa mbere mutumia wĩrirĩirie nĩ akinyĩtie age yo nĩ arerirĩria kũgĩa mwana hau na nĩ wa mbere mwana ũcio agoka gũikara kũ thĩinĩ wa mwĩrĩ twambe tu address andũ arĩa magĩaga makĩendaga tiga ya maboca sitaigiza nitaguzisha tu ni kichwa tu rere geshwa akuyo nake akwiraga niĩ ndĩna no ndi ũrĩa mokire no oops rĩu acio rĩu me kategori ĩngĩ rĩu tũraririe nĩ ũrĩa nĩ akinyire hau hiko-inĩ nĩ mwana nĩ arenda kũgĩa mwana na nĩ erirĩirie kũgĩa mwana kana nĩ areharĩria gũthiĩ kũhika na nĩ aramenya nĩ akenda gũthiĩ kũgĩa mwana ekwĩharĩria atĩa tiguo ũcio nĩwe tũkwarĩria wa mbere ũririkane mwana waku ikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku koguo mwĩrĩ waku no mũkorwo ũhoro wĩ standby angĩkorwo ageni maroka nyũmba gwaku no mũhaka ũthambie ũhate ware itambaya wĩke macio mangĩ mothe mwĩrĩ waku ũkorwo na jesi ciĩna hinya tondũ rĩu we ũrakorwo kũrehe mwĩrĩ nĩ muoyo wa mũndũ ũngĩ gũkorwo nda yaku koguo nĩwe ũgũkorwo na mĩoyo ĩno ĩrĩ ũngĩkorwo hormones ciaku hormones ngwĩraga nĩ akinyia ũhoro arĩa makoragwo makuĩte messages angĩkorwo hormones ciaku citirĩ njega ũririkane nĩgetha ona mwana ũyũ aingĩre nda aingĩre eyohe nĩ hormones cibatarĩkanaga ũrabatara hormone ya estrogen ya progesterone ya prolactin nyondo ciambĩrĩrie kũharĩrio kũruta iria koguo hau niho mũtumia ba kũrorwo hormones ciake cihana atĩa tũrore estrogen tũrore progesterone tũrore prolactin tũrore testosterone tũrore icio ciothe wa kerĩ akorwo hormones ciake nĩ njega jesi ciake cia kũrũa na mĩrimũ cihana atĩa tondũ akorwo kĩrĩ mũrwaru nona nĩ ũkũhotomia nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ Number 3 mutumia ũyũ mwana ndaikagio kanua kana ta mũbira kana ta kĩndũ na ndũngĩkĩrwo irio-inĩ na ndũngĩkĩrwo irio-inĩ koguo no mũhaka ũkorwo na ũtendero ũrĩa wagĩrĩire ũkorwo na lubrication ĩrĩa yagĩrĩire ũkorwo wĩ ready gũkorwo ũgĩkomwo nawe nĩ mũthuri nĩgetha oke akũhe mbegũ na nĩ habatie gũkorwo hena ndume ndume mbegũ ĩyo no mũhaka ĩkorwo ho ndũngĩgĩa mwana ũtarĩ na mbegũ tondũ njiguaga atĩ atumia mũgĩa mwana na mũndũ ũrĩa mũrenda eni wewe sirage nĩwe wacagũrire Beti nĩwe wacagũrire ithuĩ nĩthuĩ tũcagũraga mũtumia nĩwe ũcagũraga mbegũ ĩrĩa arenda no rĩu thaa ici nĩ gũgĩthiĩte tekinoronjĩ ĩgagĩũka mbegũ nĩ ciragũrwo thibitarĩ wathiĩ ũkerwo ndũkwĩrwo rĩtwa ndũkwĩrwo umĩte kũkwĩrwo ũkuga we ũrenda mũndũ mwerũ nĩ makĩandĩkĩte hau kana arĩ mwerũ kana arĩ atĩa ũgagĩcagũra ũgakĩgũra ũgagĩkĩrwo nĩgetha mbegũ icio irarutwo kũrĩ arũme atĩa nĩ kũnyongwo maranyonga ndũgĩthiaga ũka masturbate ũgagĩkĩrwo ũkaheo kamũkebe akorwo rutaga tũnini he mũndũ ũngĩihũria gĩtoo kĩrĩa karĩ bunda thiaga ũgakĩnengerwo kamũkebe karĩa gakĩiganaine na hinya ũrĩa ũkĩrĩ naguo ũgakĩrwo ũgĩthiĩ na hau thĩinĩ ũgetherwo mũirĩtu akũnyonge arĩ we maheagwo magazine kana mbica kana kĩ nĩ gwĩka ũguo mekaga magacita handũ ha gũita thĩ magekĩra kamũkebe magakĩneana nao makainũka na kĩndũ ndiũĩ kana rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte Kenya ĩni thibitarĩ ici cia Kenya kĩrĩcio cireka ũguo okay ndũraigua tũngĩthiĩ kwendia ngĩinũkĩona kanyamũ hote gũkĩrera ciana ona mũĩkũ ndaigĩte mbeũ ndiumanagwo na nĩ ũngĩkĩima mũndũ ũrakĩmuma nĩkĩ ũmenye atĩrĩrĩ handũ hacigĩitĩke thĩ nĩ ciakĩ nĩ imagine gũkũ kwĩna andũ maratembea na twana tutaramenya kana nĩ twaku kana ti twaku so anyway again ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ macio nĩ mawoni makwa angĩkorwo ĩyo nĩyo option ĩrĩa wĩnayo tũtirakwĩra nĩ we respect woni waku ĩyo nĩyo option yaku ona ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũracagũra gwĩka biacara ũrĩa ndacagũrire gwĩka biacara ĩno njĩkaga rĩ onawe no ũcagũre gwĩka ĩyo so
mutumia wamenye atiri no makakorwo akihariri na gukorwo ni erindi gukomwo nake ndungikorwo renda mwana no gwiciragia umaga matuini kwa Ngai na ni hakiri process ni turiga gwika shunga gikwira atiri ndungigiukira uguo kiuge ati anga guthio uguo no magakorwo gwigutenderu no makakorwo iharirie kiga no makakorwo wirindi nigetha wiki ate tuike wa kwagirira mutumia uyu akihariria kugia mwana ni agiro ni kwihariria kimeciria ati mutumia wake ni ugucenjia one ni kukoragwo na story maingi tiu mani mariku wanaigua matumia mohete nda ni ndaria ndohire nda ndambiri gutahika ni ndakomaga toro ni ndekaga atia o mundu mwiri wake ukoragwo behave different na no ugetwana tuna na mwiri ucio umwe behave differently twitu tuna no tukore makambere gokire ukiheo bed rest gakeri gokiro na ndwamenyire gagiuka gagatatu goki uguo so wikare we prepared ate mwiri waku ni ugucenjia kogwo tiga guthikiriria tumia angi uria magereire no we ukamenya waku uria ugathie nigetha muthenya ucio wakinya ri kwina mundu utamenyaga ena ndaginya ina mieri 5 na kwina ona kana mugwanja agakorwo ndoi tondu ndaturagwo ni handu ndari kindu iguaga no kwe ungigiagwo kuma muthenya uria kana kauga kaingira nginya muthenya uria gakoima ni different so uikare uyi atiriri uguo niguo kuri haya hekiuria ndioi mutumia uyu agiriro ni kwihariria ni kuhariria nginya partner wake ati kwi mutumia uhaga nda akamena sex completely ni kuri mutumia utangihutio ati angimukuhiriria hindi yo no akuragire no kwi ungi kuma thiko ya mbere nginya ya muico aturanyitite arenda nginya rimwe ne thuri ni omoraga tondu arenda tu sex ndewe kuraga kai ni moraga by the way tondu riri ati do na ungiriu ningi ndionire ati we arenda kunungira njegeke ya muthuri na thigino ihurire ndoguo cio ri ugurukio to ri ungi kwenda reke ngwire maundu is it true ti kwenda ukoraga hormones urithikane factory hindi akorakwo kindu menye kwina kamundu karakwo thiini wa mundu ucio factory cenjagia piu hormones ici cenjagia piu ukaigua mundu ucio araigua arenda kuria nyeki na ndakaria karia gaceke arenda kuria ndungu arenda kuria bebe ya mutungu ecinitwo nginya ndaramenya niki arenda tiwe urenda ni hormones uria cikoragwo cihana na tigwitua tukorwo tugitua by the way of course ni tweke exaggerate kumwe na kumwe no mutikana tutuire cira na uru tukoragwo tutekwe tikwenda twendaga riu etaru ni njui ni uiguite maundu meri matatu hihi ni atia wanaigua ungikorwo wa gucangire andu aratimeraga ati ena igua ati araigua ati arenda kuria chips na nguku eni ucio na ndakiri mwega arenda chips na nguku ungikiuga ndenda kuria kigogo ona hena umwe waigire atiriri ona hena kagindo na kajuku akiuga ati kana karenda ngwara na kenda kani ucio ndakorete ati ngwara na ati ni ndenda ngwara na ikenda no ngikire haiko midikire gai makani so it's very possible no ndikana ndiucie no getie ngwara na uti kindu gatangitie ni kendi kana niki kana gakwa kanjetirie kindu fani ni ndari ya matumbi ni ndari ya turemwe within 1 week matumbi na ndendete ina nathi muno he mutumia wanyimire kana nathi ndimo nginya muthingiragia kumu ni ndamurekeire no ngeragia kumwenda ni agwikire uru ni ajikire uru muno na kigwa ni ndendete kigwa ndienda kigwa kiria gitinangire ndakiria gya gwikwo uguo gucenda ciarire kana kahandiko tondu ndago maundu mahandiko so it is very possible gukorwo na emotions icio ciothe but sexually kwina andu metigagira kwina athuri manjirite ni maretigira gukoma na mutumia ati ohete nda ati kana katikae kuona muti ati kana ringi becirite ati uikie ku ni kuigua ku ati kana kuga ndandi nikio rajogotha kendari muthuri ucio retigira hindi ria mutumia ohire nda Ngai ni ahingire muromo wa murango wa njira ya uciari cervix okire na kanyamu gatoro uguo agikihinga nigetha kana gatikana hutio kugwo we ona ungikorwo na muti muraihu ati ndungikinyira kana kau ndungikinya ni ehingire na kana kau kena hau thiini na ningi wa kana kau nikaheirwo kimai kiria kimaigite kima amniotic fluid so muthuri uretigira kuga ati ndekuhota gukoma na mutumia wake ati tondu ni ohete nda asa wagirwo ni gukoma nake maita maingi haya kwi ungi nake ugaga atiriri ingithii ndimukomere uria gutagirire kana kau kahihinywo kana kau gakorwo very protected tawe uria mutumia ni aguaga na gokira na kana kau gatihutio
kana kau gakorwo very well protected kangĩgakinya kuma gakoragwo gathogothetwo nĩ indo nyingĩ mũno na indo imwe cingĩthogothanĩtie kĩndũ ta stress mũtumia wanyua kĩndũ ndawa nĩkĩo tũgiragia mũtumia ohete nda kũnyua ndawa ũguo ovyo infection no itume kana kau koime very serious impact rĩu igwa rĩ impact mũno rĩu nĩrĩo rĩngĩruta kana koguo mũthuri ũcio ũraima mũtumia wake ũmenye ma mũtumia ohete nda na nĩarenda gwĩkwo ma ũmũime ma ũkoragwo mũhĩtĩirie ma kai mo muhitagiria tondu urugari uria uma na kuu thiini ni rwamenya tumaga kirugari kihana ndugwa kirugari kiega muno na muthuri uria wana twika honest na ni aria ndanoria eri atatu manjiraga hindi ria reka mutumia ucio aingira thiini aigua kirugari no guita aitaga na ihenya muno njigua mutumia ohete nda esama muno ndiu kani uri wageria ndigukuria no utwire uria athuri aria angi maiguaga tutikuria we ni uri weka mundu ye murio muno sawa ni ukaigua karugari kangi keho na ngothi we kiri sensitive yes agakorwo he kindu kiega so mundu ucio urauga namba tu kwina utondero muingi ni ukorwo no tendero muingi tuhe which is and it is very important kuya conversation ta ici kwina andu mahikania tha ici ngugi na matira mareciria rumo muthuri ucio ni arege ni hindi ni thuri turabatara tumuhonokerie kugo ti kwagana turagana kana guturika ni kumuteithia turamuteithia hena muthuri ukuga ndingihota ni nyendete mutumia ucio ndingihota turenda gukwira it is very okay very okay gukorwo gikoma na mutumia ucio number 3 akorwo ndarenda riu no muhaka ucarie njira ciaku we muthuri cia kumu convince tondu kwi ari matendaga ritara yarega na ni hormones na ni yarega na no agerie nginya atahike atahike arware na kinye na aremererwo biu na ti kwenda gwake kwanza kwi mundu ukwiraga ni njigua munungo wa sperm wa semen ya muthuri ngatahika ndiuka ni gwiciria mundu aciragia niwe yakimwikire uguo kana guthiaga atia but kwi mundu ni guthura waganu kana kau no kone kamuhunjia ora kuite bishop but it is very normal na muthuri ucio ru ingenda we umutare ta muthuri umwire atiriri mutumia waku ri ni ohanda na ni aremwo ni sex ungika ati wa mbere ri no choose gukiririria angikorwo wi muhonoku na ekondu ri muhonoku ri no menyo uri ogwika atia kunyonga kwina mundu ngithura kunyonga kwina andu angi makoma rathimitwe na atumia eri ni ki andu mahikagia atumia ni tondu riu ndiragubatara gukorwo wina mutumia ungi ni cia choice ngikugirio ngenda kuhikania kwina andu angi mathura makona side chick toro na hindi urari nake no itindira kwirite ukorwo nake ona ucio hithite tha ici ru itiringwirite ukorwo nake ucio ratuhenia nduri nake na nitoi we nake tuga mundu ni choice yaku it's a choice kwina andu mayoptaga guthii gwi side chick na baturi tora tukuga ni atirire kwa mutumia kuri ndirabatara sex ri no muhuthire njira nyingi muno cia konda ndaraki mupetene ona tuiga muno aikuigire maguru uguo yakikorwo ndirakwira ni kindu kiritu muno no korwo nginya gukuhiriria ni hena muthuri na korwo please ni uri wagerera uguo no utwire mutumia ucio akumena ona atumia waingira nyumba kaigwa atumia matatwire atiriri how did you behave yes ndio wale na ndio wohete nda yes ndio wohete nda ri we ni maundu mariko macio we ni kwenda wendaga ikane kumena wamenaga na maundu macio na ucio wamenerere atuteithie thoni ndia kimenire na ndia ndari na wakunjikanite kai twist Vaya we mitambo ire buri bogi bokirete ki ndikanaga tu mitambo twaragia ri bokarikara twi handu turari isara kwa editor said dirabe no dije na reference igikorwo nayo ya gukwira no ndakwirire 2012 ni ndaruzire nda ina mieri ina na ndendete gwikwo muno mieri iyo na koguo ni ngiaririria aria mendete acia matendete do experience matuteithie gutwira atire what really happens na muthuri uyu nake ri wathi gukoma na mutumia waku ri nena ndari riu ni ihinda ria kutiga twika vigorous haha niho hendaga ga style karia kahora haha niho ga spoon kaingagira wega ga spoon ni kariko uguo yes akome tondu niki tutirenda ningi kunuha ndeno kana riu ndungithie gutinda ukimuhura hura uri urahuraga so muthuri ucio ndirakwira atiriri mutware kahora riu ni hindi ara na ni wakirwo kwina utendero na ni makwiri gukoragwo na utendero mwega ga spoon ni kega doggy style ni njega no angikorwo ni uhetwo kiga kinene no
no umize cervix ya mutumia so onakorwo ni ukumika kahora missionary mieri ya mbere ni sawa no mieri ya mwiso ndungihota tondu aginya wetha miri yaku ndingigwitikiria kuhutia uguo ndariria inene uguo no wagirirwo ni mutumia ni agirirwo ni gukomwo nake nginya muthenya wa mwiso actually maugaga hindi ria mundu arathi kugia labor contraction ni ciumaga na ihenya angiko ni urekagwo maita maingi tondu mwiri ni wakimenyete kuhinguka tondu mwiri ni wamenyerete kuhinguka ukihinguraga ukihingukaga so it is very okay ni ndirera mwiroreri it is very okay ukoma nawe ni style iriku ungiri comedy especially andu ku have hindia marona na kimwiri hindia mundu pregnant tondu nayo ni utaitu tukuhe video ino I think sex position to try when you are pregnant. Guy, wazadio igoro but the simplest ikoragwo yo spooning. Twambire few months no mugethi I come mukere gini missionary no mukihuthire na to mwana ndari ara develop na nduri na mwiri waku nduri uracenjia muno akorwo we ni ukuhota missionary hatiri thina missionary ni kifo cha mende mutumia akomethe muthuri akome iguru wake mariki uhoro ucio iyo niyo missionary to no ko turauga missionary hatu na mundu aramenya niki haya mutumia uyu riria ndayane yambia kunene hari ino ya spoon ni kuga atiri mutumia akome na mwena akomeo muthuri oke na guku thutha uguo kuringana kiaga kia muthuri ra kiigana tondu ekonekani no egukinyira no gikinyire uria Ngai atumbite ngwiraga Ngai atumbite undu ati kiaga kiu kingi oya winamirire gicokaga na thutha okay tiwe nie nyina wiri kimurikaga mutumia uria mbitwo ona kana ni gikuhika ni kiraihu ni muthuri ugucoka tunathi uguo no gutiri kiga gitangikinyira gutiri kindu kiga gitangikinyira nginya mundu wina backfire nene eni he undu angiiga ukuringana na kaguru no mbaga woe kaguru uguo kana na eko ni muritu mugethe piro na eko mutikie na piro mugethe mutungi ngikuigwo handa hau gatagati mundu hothagira kira kiakuĩ nake na by the way maundu maya gutire manyuo waigua ni gutire manyuo na mwarikia muragia ituguikarite atia ndungiririkana iyo ni ga spoon ni kuri scissors ni ki uguo iyo ndageria na iguo gesama iyo ndageria scissors ri maguru manyu riu guku mani maguru maku na mama ni maguru makwa makaingira no uguo scissors ta magathi makagathikana koguo ni kuga gutiri iguru wori ungi na ko hekiru mukomeri ni maguru ona maguru matikomagirwo uria ndageri gwikuririkana uria gaikara ni maguru mamwe mekuho na mukwa ni manyitanaga maguru maya ni mateithanagia kunyitana gukua witi scissors ni atia tebu moko maku tatu maguru makwa riu ni uguo tuingirane yo uguo uguo yes okay yes riu na riu iyo itumaga riri ici ciothe ndirakwira ritumaga uthi kahora no muthuri we waingira kuria uigua gikeno kaigua gutindika na ihenya scissors itumaga uthi kahora ndungihota kuhura na ihenya uthia kahora so scissors ni njega niri kwingi maybe kadogi no nayo dogi no ri ikorwo itari vigorous na riu ni nda dogi nayo nda mutumia nda yake nene hire haha tuigaga piro riu no makaigirirwo iriri itagwate ino gukuraidi mutumia no akoraidi yes of course agithimagira very of course iyo na niyo njega muno mutumia ni kumenya guthimani kiwango megwe kwenda kuinio atia na gucokio atia na gucokia atia yes riding is very okay na ni gutuma igwe niwe wina control na style wingi ni njoo wingi ndio wingi no twiriwo riu ni mwiroreri ni njoo iyo scissors missionary dogi na spooning tuna boga noyo arugamite uguo tuna boga ni dog style okay no riu ndikinene hire no ikana nene riu ndingihota ku tuna boga muno so dogi no turaria ni akome gitanda-ini mwikire piro haha riu oke na guku thutha uria riu mundu merugamite uguo riu amuguci uguo maguru makigirire haha uguo mutumia that's another thing missionary no riu maguru make moke haha uguo iguru na mundu me akorwo ethi akinyita kau gokaga gitanda-ini na gitanda-ini agoka haha uguo riu mutumia akorwo ikarite haha uguo na we rugamite uguo na kuhota kuingira itura itheru urakena
ko niguo thikagiria kiugo kia Ngai ngire kundu kurere muno we ungiatuikire achidiko ritere muno karakora itekora imugatoreki ngire munene muno kanitha-ini Ela watarĩria tarĩ theology ũrathomithia watarĩria wega mũno na kauga nĩ gagũkenia nginya wauga guku depend na partner waku hana atia guku depend na partner number 2 guku depend na mwĩrĩ mutumia wa agĩa ndarĩ mwĩrĩ wake nĩ ũcenjagia no menye kwĩna partner nginya mũndũ ũhotaga kũmuoya ũguo we ũgakorwo no we kwĩna mwĩrĩ wa mũndũ ũcenjagia kwĩ mũndũ ũrarĩ mũceke agatunguha ũndũ ũngĩ mwĩrĩ wake ũkarituha gũkĩra ũrĩa ararĩ koguo ndũka expect atĩrĩrĩ ũrĩa mũrathiaga atarĩ arohanda no gũthiĩ na mbere so body shape nayo nĩ dependaga tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ na ndarĩ nawe wĩ na ndarĩ ona no mwaka tũcarie njĩra ĩrĩa ĩkũhota ĩkorwo ũguo so it is very important kũrora atĩrĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ nĩ thikũ ĩ comfortable nawe wĩ mũtumia na wĩ mũthuri tinda ũkĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũraigua ũndũ na tiga gũtinda ũkĩ-expect ruo tondũ hingo ciothe mũthuri nĩ aremũiguĩra tha nĩ mũndũ wendete ũyũ so nĩ ũramũiguĩra tha ũkarigwo kana araigua ruo kana araigua atĩa ndũgatinde ũkĩmũria kana araigua ruo mwĩre tu kana araigua wega tũcenjie thauti tũcenjie tiga kũigua wega tiga kũmũria atĩ nĩ ũraigua ruo amũria atĩ nĩ ũraigua wega thiĩ na mbere njoke na gũkũ thiĩ na gũkũ so communication is very important hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohete nda hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ na mũthuri na tuga mabatiĩ kuonana kĩmwĩrĩ nginya ihinda rĩigana atĩa nginya mũthenya wa gũciara twende kazi ona ndagĩka ĩyo kwĩna andũ monana na magateng'era thibitarĩ na agaciara mwana kama unaweza wacha kaende na comfortability ya mutumia ũyũ comfortability yake na kwĩra atumia ndakwĩra mohaga nda arenda nginya akomwo nake mũthenya maita matatũ mũthenya ũmwe ndakwenda gũkũrage aca mĩtende kũnjũraga niĩ nĩ ũrugarĩ ũrĩa araigua na gĩkeno na hormones ciretio ũguo na warega akarĩkia andũ mabatiĩ gũkorwo magĩ practice nginya sex different na makahota gũkorwo magĩka atĩ atumia arĩa maigaga atĩ kĩga nĩ kĩnja andũ arĩa maigaga kĩga nĩ kĩraena range atĩ kuma ndaciara kuma ndagĩa mwana no mwatĩ atĩ kĩga gĩakwa nĩ kĩanenehire mũrori ngũkwĩra atĩrĩrĩ kĩga gĩaku rĩ kĩga kĩa mũtumia rĩ nĩ muscles na Ngai ũrĩa kĩũmbĩte kĩnenehaga gĩkahingũka nginya sentimita 10 na rĩmwe no kĩnenehe gũkĩra ũguo nigetha mũtwe na ciande cia mwana ciume no immediately yarĩkia kũruta mwana arĩkia kuma kĩanjagia gwĩcokia kĩo kĩenyewe ndagĩtarĩ ũngĩanjĩrire ndagĩka 30 ũngĩcoka hau kuma mwana oima nĩ noticaga nĩ kĩanjĩtie gwĩcokia so within few weeks gĩkoragwo kĩanjĩtie gwĩcokia kĩo kĩenyewe tondũ nĩ muscles iria Ngai atũmbĩire so wa mbere kĩngĩkorwo gĩatarũkire tondũ mwana no athiĩ kuma akorwo mũnene ndagĩtarĩ oe magathĩ nĩ tũtinagio agatinia na igũrũ kana agatinia na thĩ angĩkorwo ndagĩtarĩ ndahotire kũmũteithĩrĩria ũguo kwĩna andũ matarũkaga rĩu ĩyo no njĩtĩkanie nawe tondũ hatarũkire na hatiatumirwo that's a different case rĩu ũcio nĩ ũgũbatara kũrorwo yatarũkire nginya nĩkĩo heragwo nĩ abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ arorwo wega thibitarĩ na nĩkĩo iguaga andũ mena fistula nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hatarũkire nginya ũndũ kĩoro kĩnene kana kĩoro kĩnini kĩyumagia kĩo kĩenyewe fistula no ĩgĩe handũ hothe fistula nĩ kuga nĩ gũtarũka so no ĩgĩe handũ no ũtarũke o handũ hothe no ũrĩa turi wĩno ĩgĩaga atumia aingĩ makĩpush mwana so ndagĩtarĩ nĩ abatiĩ kũrora akorwo nĩ atinirie na magathĩ no mũhaka hatumwo no kwĩna atumia maoptaga makauga matikwenda gũtumwo na guess what ũrĩa Ngai ombĩte angĩkorwo ndũ atarũkĩte ũru nĩ hecokagia no ũrĩa watumirwo rĩ nĩ agĩtumagwo na ndigi cigatigwo hau ũgathondekwo na cigecokania so kĩga gĩkĩ nĩ gĩgacoka gũtarũka kana kũigua atĩ kĩga gĩaku nĩ gĩatuĩkire ndemu nĩ hakiri ciaku ũrĩa we wetĩkirie na ũrĩa mũndũ ũcio arakuona kwĩna athuri nao maheirwo weakness na nĩ njũragio nĩ athuri atĩrĩrĩ kana nĩ wega gũthiĩ mũthenya ũrĩa mwana araciarwo ngamwĩra nĩ itua rĩaku ũtuaga kwĩ mũthuri ũtangĩ stand tondũ ũngĩona kĩga kĩa mũtumia gĩgĩciara ngũgĩ ndũngĩkenda kũingĩra hau rĩngĩ kĩigana mbakũri kĩigana hena mentality gũgũthũkia kĩigana gatamba kũri ũguo ũkarigwo Ngai nĩ ngakinya hau na nĩ ũkuona thakame nĩ ũkuona it's not a good mũndũ ũtarĩ na ũhinya mũiganu ndagathiĩ harĩa mwana araciarĩrwo ndagathiĩ tondũ ndakenda kuona mũtumia ũcio rĩngĩ ndagĩtarĩ na gynecologist nĩ Ngai ũkoragwo ametĩte nĩ wĩra mahete nĩ athuri no akameta akamaheritana tondũ maũndũ marĩa meyonagĩra no akinya handũ amene mũtumia to ũgĩcione nginya ũkĩrigwo nĩ nako no to Ngai nĩ amwĩtĩte na akamwĩkĩra kĩndũ kĩu ndacenjagia meciria make so mũthuri
atige gwiciria ati tondu ni haciarirwo mwana ringi ona thuri angi muthuri anjire ati onire kana gake agikarora kiriguru magaka kaiganirire atia hau na kwina atumia marakwira kabathie CS ati tondu ndakae kwarama it is not true ni ndagire no more delivery na ndigwiciria ni ndanenehire gukira uria ndari guciona ni kwagira ndagirire gukira uria ndari chairman no yogete so mutumia ndage gwitigira twarikanire ati ku odemu urehagwo ni kwa gwika Kegel exercise gwiraga ni riri ku hold na ndakurio nawe ugekaga muthuri na mutumia ne fatie gwika Kegel exercise ku strengthen the pelvic area rira muthuri araingira nawe ni kumutindika uramutindika nanja uguo rira murakomania ona wina ndeo wagio ni gwika pelvic exercise nigetha haha homiririe nigetha kiga kiu gitie gwika atia ungimenyera gwika kai twakura niki mundu tucu mukuru akura hanaga o ni tondu kwa tondu muscles icio ni cia huthire riu nawe no uhane o ungikorwo ikaraga uthugumaga ni wikaga tu ikaraga ona ginya gitembea athiago ginya tagia wagio ni wikara ukinyitagia mutumia ugaikara ukinyitagia ha tau ni ndireka uguo kanyitio karekio kanyitio ria wothe ungihota Kegel exercises ni citeithagia so kuga no atarukire tondu no wageire mwanae there is a very big lie now curini atiriri andu mafati mundu ni areke ku deliver andu mafati gucoka kunena kimwe thutha ihinda rigana atia ndagitari akwiraga wiki 3 nigetha hagikorwo hahona tondu ona okwo ni hatarukire muscles icio cia na ku thini ni kuraonuhitwo ni mwana uyu akiuma no njokete gutungana na thuri meyendete muno mara nginya muthuri ungi aranyitire mutu iyo no tugire ni kunyita mutumia wake kia hinya ona tani ndite wiki imwe so ni mundu very stupid kamutarura haria mundu ucio ena ruo ukatarura haria hatigarite ona nduri tha na tire mwemeri matatu nao akagecia na ithatu akamwikaga uguo ona mutumia ungi muri ona we witikagira ugakira na ndeto ta icio niki is very wrong. It's very wrong. Give it 6 weeks. Give her space. Mwana uyu ni guku ni gukirakire, guku ni gutarukire. Ako no CS ni gutemwatemetwo. Oko ni na kuthini ni kuratarukite. Surely give the body tissues ciake time cia gucokana. Kayukire nyamu kayugigikua ni kwaga gwikana. Na wiki 3 ti nyingi. Wiki 3 ti nyingi. Yes, mwiri wa mundu ni utuika ni gukorwo cokanite wega no kwina aria makihonaga mbere gukuringana na mwiri waku honaga for after how long. So no mwaka wikare ugithikagiriria we mwene uri hari uri. So listen to your body. Yes. Then mutumio ni afati macokerera game ni afati gutekerwo care. Of course. Wa mbere uthi with gentle na ngwiraga atiriri uri unjitikirie ngwire ciugo icio uria ciugagwo na ngukwira uguo uria we uiguaga thithini wa muti waku uria we uiguaga utikagira muti waku care haha iguru haha uguo he soft uguo niguo tukoragwo twi soft na even maybe we twi softer so be gentle with us oguo mukoragwo tukorwo na gentle tari ingi kuringa uguo njuke nguhinge heke ciaku ngigwa ingiuga mbugo ko ndiu kana hote gwika undu muthenya so ithui ni kigi gutuma uke kuri urenda gwika urenda gwikania maundu ma kuningania kana magwika ate ona ithui no turi sensitivity yo ni turi ruo ru ni turi maundu macio mothe so o gentle uhutie mutumia na gentleness uririkane iria ni riroima ndarongithia no nakorokana gake ni karahurukire God forbid ni ndugana natumia aria ageire mwana no ni arahurukire iria no riroima so nyondo ici ni ciraruta iria niguo ndareyenda iria ria mbere rinungaga uru by the way githana kinungaga uru so ndari nenehire tondu irakiri nene na ni acokana ndiri rambia gucokana immediately mutumia ndari aratuika very comfortable na mwiri wake ti mutumia wothe ugiaga mwana akatuika comfortable immediately mwiri wake ni ucenjagia so mwambe mwende mwambe mu appreciate mwambe muoni affection mwambe mu appreciate mwire tu nduri na thina na ndeo tondu uririkane mutumia hakuhi wothe akoragwo akiuga riu ndeno yakwa riu nyondo ciakwa he na insecurity nacio muteithie kumenya ati it is okay na gwendete uguo ri na wi mami wa mwana urakiheire mwana appreciate that ati nduri uguo ti gukirora ukirira hana uguo ni kana uraheire kana twana so we appreciate that ni uraheire twana so verbally mutumia ni afatie kumenyererwo verbally
na affection koguo nginya sexually agirwo nĩ gũtwarwo kahora nginya sex styles ire so ikairia mwekaga riria muohete nda nginya riria gakwire comfortable na icingi ciothe nigetha akorwo amenyera kahora yes kwina atumia mara prefer maita maingi muno maga prefer ati angenda guthie CS handu hako deliver normal ni tondu kiga giake gitikanenehe cio ni wana ni njui ni aingi muno mareka uguo no gukwira ni wana tondu riri ngai ri kainga katituaga ithu turi oge gukira ngai kaingai atamenyaga riria CS yumbitwo ya emergency in case ni gwakorwo gutire na undu ungi kana ungi no akorwo ni uturika waku wa gutwara ati nigetha kiga giaku gitikanenehe ona ngai no arakaria gitume kinenehe God forbid okay ngai ndangika uguo ni we no wina mauru maku ni ndiroguta mundu ni we wina depression yaku ngai ndangika uguo God is very just but it's a very sad kuigua ati the only reason urathire thieta uratinio na kahiu uragererio process yo ati nigetha kiga giaku gitikae kwika ati kiga kiu nikio gicokagia na ngai akiombite uguo kiri angikorwo we tiwe hingaga maitho maku uguo angikorwo we tiwe rutaga maniuru angikorwo tiwe wikaga uguo reke ngai arute wega wa tandara maiga ati matikwenda kuongithia mwana nigetha nyondo itikanene ati itikagwe ati nigetha matikanore waima mwana waku immunity yake ati nigetha ndukae kundu ati nyondo stikagwe cia kirugama uguo rithiaga na newe gomere kwina andu na newe gokimere na kwina andu angitukiedaga iria ci nene icio nene na icio cikigwite ri ciarikia kurugama arafu tiaru me othe mendaga nini by the way ongianjirire atiri atendaga kwanja iria rengira hau gatagate ka ndangihota tutunini so well kabisa koranjira gati ka muthuri na arakite ciana ciake na muthuri wake gaya othe ndana mongithia gutire mundu itari ndongithia akirita muthuri gatagate ga ciana muthuri arorete riu mahurwo mbica ndi amenyaga thiko tufisa wiragwo pause na nduramenya tuguthi gwikwirwa atia so we urenda riu cikirugame uguo na nikio ndiraigua kiha kingi ngiona atiriri atumia ithuiri tugiciria ati uria ndina matina manene kana ndina nyondo nene ri ati riu uguo niguo mukunyenda ngathie ku risk nginya muturire wakwa nie nigetha go impress na mutino utisaga he mutumia twirigite kunjira ona ndathondeka njwira na muthuri wakwa ndamenyaga akamenyerere kambuka so why are we stressing ourselves so much ati waima mwana waku immunity niwe na ugikuyu kuga kwira mwana oge mami wa mwana ugaga atia toga ni kumwira toga utonge eni utonge ugakiri utonga no ni utonga ngai atwikirire watuhu uhe mwana waku warega ati kumuongithia ati ndukanore kana ndugeke ati nduyo na nginya baby fat yo rutagwo ni kuongithia yes na iria ri nirio ri ngai akuhete immunity ona ngai agi gucutha kiboko ni kurigwa ati kokikoro we selfish ati warikia tuguthikari tukandika hau nyondo ciake ciari ndugamu that cannot happen tutigwakendika haria Eurojain kana tugithia office hingurirwo tondu nyondo ciaku ni ndugamu shame number 2 gerate mutumia afati gwika ate nigetha menye kwina andu makona ndeki nene haga na geka atia mutumia afati gwika ate nigetha acokane tene na nitwekagwo uguo ni amami witu ri ndio kana thiku ici amami witu ni mekagwo uguo ni tuohagwo he kindu ni tweragwo tuohe cuka no ri cuka ni mwega no ni muru to ni wate maganda utemaganda maita meri riu ndeno umenye mutumia agianda cinyitanaga cieri kwina andu naturally macokanaga nda kawaida na makatuika flat no ngirwo ni maciarire ndungitikia so ithuĩ ndacitu citacokanire ri no maka utrain tondu ino ni masu o uri ura train masu ici ingi ino no maka umitrain na kwamba ku hold njagwo hold ati ngoro yaku irugame taru uikarite uguo umemenyerie guikaraga hold angikorwo ni nene muno na ni rakurituhira kwi musibi no ndugathi kuoha mutumia ndugathi kuoha musibi ungi ukoragwo na ifungo ciragutema tika ku don't stress your stomach he musibi specifically wohagwo ni undu wa ndeo tiguo wa gatatu wona warikia ku breastfeed tondu breastfeeding ni teithagia kunyihia ndeo warikia ku breastfeed riu wambiririe ku reduce on starches guteithia ndeno nigethe tige tondu mutumia gwiraga haha haikaraga ngano haikaraga sukari haikaraga chips na waru na nguku na ngima na mucere starches cikaraga haha na sukari so ungirikia kuongithia na mwana waku akorwe sawa weherie unyihanyihie starches urie proteins urie vitamins ni ukuona ndewe githie ki reduceaga
okay, but again ngwenda gukwira atiriri no yage gugacoka uria wari wika iritu tutige kwiyuraga ningi atiriri na kugeria kumicokera wari wika iritu uririkanaga ni utwite maciara unfortunately watu isiara you can imagine this month ni mutumia mone arakuiria kigeria kunyihia yes na riu ndegwa marethe dawa cia mosari getha mahije riu tonda tu hena struggle ingi tukoragwo nacio ithu tutatumia stretch marks tondu mwiri waku nwanehire riu tani nyondo ciakwa ni cianenehire koguo ndagire stretch marks haha ni tondu nyingi ciacokana angi ni magiaga gukunda ni onani ni ndi gukunda kwi angi magia na ukuthutha mwiri waku no stretch tondu mwiri waku ni una stretch ajata we ni uri haha ubagu yoga thukiria mucie na ni mucie mweru Ijere bari amenyeire ku no nginya ko ni ariona no nginya kehe no nda guthukia Dubai Syria dukaretikire wa chokose ni mekumenya ndikarora andu abahikira biga ndiro wonete kajuku ka muhiki agekira kamini uguo agacoka agethamba akaiga ndathie kumagia riu ndathie kumatanga yes kumutumia ukoragwa gestrain piu na kemena ni undu wa stretch marks stretch marks ciuka tondu urari munini uraneneha uracoka riu ningi wanyiha ni ndiciragia atiriri na urimu wakwa kana na ugi wakwa na ngai njohere akorwo ni urimu ni ngai wekirire uragwikira kirore gia gukuonia wi mami wa mundu tiga gucimena ni kirore urerirwo ni taru ria wagimarite ukigia nderu riki ni kirore gia kwirwo ni wi mundu no tore mutumia ati ndungemena periods atuge ndiraciona ni cianako so itikira tu stretch marks ciakorwo ciho akorwo he undu ngika ucinyihanyihie sawa no tiga gutinda ugistrain maturamanya ndikagira message karo he dawa ya stretch marks nie ndingihota gucieheria tondu konda keheria ingikeheria ciakwa no hote gucifade fade ni tondu rimwe ni cikorwo ci ndungu muno ciakwa ciari ndungu njiro uguo no ndihote gucifade no cirioho ni njugaga giki ni kirema giakwa ona ndingionia mwana wakwa actually mwana wakwa nginya thaa ici agikinya kuma cukuru njikagira kanyatha agoka nendete gukomera haha muno na ario munene uguo ngamwira haha niho waikari no na giki ni kirema ti kirema ni kirore kia ati nie ndi mami wanyu ati ni ndakuire mwana koguo ni gwitira mundu akona kibande kwa ni ndi Mukenya yes ni gwitira nditiagira na stretch marks icio na ndingituma we ono nginyenda uke ngurutire nguo cirore ni thina waku ni na mwana wakwa wa kuonania so ni ndingikorwo ndi na thina haha ni ndagire ni tondu ni nyondo ciakwa ni cianenehete na ni nditiagira ni kumenya ndongithirie riu kiure giakwa kia muci tukirikiriria ri inyu ta RMB ni mone products mukomothoreke cia guteithiria muritu mutumia arituhe andu wa kurituha na thutha wa kurituha ni tuli products cia guteithiriria kuongerera fertility gutuma itumbiri riri korwo rina hinya kuhariria hormones icio cikorwo ciirinde mutumia ucio ohenda athie thafari hindi ria ohete nda ni kuri na kindu gia ku make sure thakame yaku i sawa nigetha muthenya uria ugaciara muthenya uria ugathie kugia mwana thakame ni itikaga iki ni kiu ni kigongona thakame yo ni itikaga agikorwo na thakame ya kuigana no mako gakorwo na thina wa thakame so hindi no ohete nda no mako korwo thakame yaku i sawa calcium na ndarigano ni kugona kwi mutumia ungi uragiika kuma riria agire mwana njuire yake yatwikire kana rio hire nda njuire yake agitwika magego makianjia kwenyuka ndwara cikianjia kwenyuka icio ciothe ungiuka kuri ithui RNB ni tukuhota guteithia gucokereria tondu turarikana ni factory rari kuo ni kana karaikarite kuo na riu ni koima na kwi tungi tuguka tuingi na riu koima gakiumaga na calcium kaumaga na kindu na nikio ndwara cikuraga we ararerire kana kamundu karatwika kamundu ta wiciria urakanengerire minerals cigana atia kuma kwi mwiri waku so no maka uikare ugicokagiria so woka RNB wona woka RNB tukoragwo kuria Thika town headquarter itu ni section 9 hari utanakinya Chania Tourist Lodge no ni tukiri na duka ingi kundu kungi twi Mwea kuria Ngurufani twi Kikuyu twi Nanyuki twi Kihaha ni tukwandikira namba cia duka iria ihakuhi nawe wona woka uge atiriri nini ndiragire mwana ndirenda gucokania tondu ningi nake kwi ungi wohire nda akigia blood pressure kana sukari ciukaga citagwo gestational diabetes kana hypertension tigo so mutumia ucio nake nenda gucoka mwiri factory no renda gucokanio kuri eri so ithu twita RNB twina indo cia kimerera
nĩ tũgũteithia ningĩ andũ nĩ mohaga ũkakora nda yake nĩ remirwo hau niho kombucha yũkagira tũgagũthondeka nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩcokana so yes karibu sana R&B ndĩkĩrĩria ugacigo cia mũthia nĩgetha ũtuĩke wa gũteithia thengiũ mũno mwĩroreri witũ mũthuri mũtumia ũrĩa ũgũtwĩroragĩra Carol Your Health Coach nĩ evaluate mũtũrĩre mũno mũtũrĩre wa mwana mutumia ũcio ũrarega kuongithia we nĩwe ũkuĩte immunity we nĩwe ũngĩtongia mwana waku tonga ta mũnengere ũtonga ũcio Ngai akũnengerire na ti kuga atĩ rĩrĩa waga kuongithia atĩ nĩgetha nyondo citigakĩgwe rĩ atĩ rĩu we nĩ tũgũgũtambũra aca ĩtĩkĩra tu kuongithia mwana ũcio nawe mũthuri wĩna ũragĩire na mũtumia wĩna mwana kana wĩhohete nda rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũrora wega na kũmũteithia nĩ tondũ nĩ arakũrehe muoyo ũngĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B na ndĩ mũtarani ũngĩenda kũnyona ũkũhũra thimũ 0711 621563 0711621563 no wage kũnyona niĩ kĩũmbe no kwĩna andũ angĩ aingĩ thomithĩtie arĩa mũndũ wothe wĩ nduka-inĩ yakwa nĩ athomete through thukuru ĩtagwo through institute ĩrĩa itũ tũkoragwo tũgĩthomithia na mweri 7 wa December twĩna graduation ya andũ arĩa makoretwo magĩthoma mwaka ũyũ nĩgetha mathiĩ na mbere maheo hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtungata nawe ũngĩenda gũtũjoin cukuru ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩ online na no ũthomere harĩa hothe ũrĩ mwaka ũyũ graduate thĩ andũ 54 congratulations that's a big number mabũrũri mangĩ mataumĩte tu Kenya maumĩte mabũrũri mangĩ koguo mũndũ angĩenda gũthoma maũndũ ma kĩmerera ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ out of graduates arĩa twĩnao twĩkĩte graduation igĩrĩ ĩno nĩ ya gatatũ twĩna mandagĩtarĩ twĩna nurses twĩna pharmacists twĩna arimũ twĩna arĩmi twĩna othe tondũ tũtithomithagia tu andũ aingĩ nĩ meciragia twĩ haha tũgĩthomithia tũhũre ndagĩtarĩ aca actually tũrutithanagia wĩra na ndagĩtarĩ twĩna psychologist so wako nĩ kwenda mũndũ wa gũkwaria hũra thimũ yo 0711621563 na nĩ ũkũhota kuonia gũkũdirect angĩkorwo wĩ haraihu rĩ ndũgĩthiĩ Facebook Instagram TikTok Carol Your Health Coach kana www.rnb.co.ke tugaga atĩrĩrĩ get healthy and stay healthy with Carol Your Health Coach yes thank you so much turana hĩndĩ wegi Ngai enda tũthiĩ tũkagerie tu style tu ma style dedre ma helicopter kũgarũka noguo tũgũtigana Promito and finally train Africa see you next time we mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte thank you very much Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku no mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161 mahũrĩre thimũ
wigire ng'undu handu.